Shemania na Susan Murigu, murutani thukuru-ini wa Murigu, uria uri thiini wa gicigo kia ubunge gia Kieni, kaunti ya Nyeri. Aya, nituguthoma Gikuyu. Akoretwo akiruta wira uyu kwa ihinda iraya, ati kurora na thutha ona kana kwiririria kothi ingi o yothe. Rita ria mbere guthomithia wari mwaka wa 1945. Riu ndauma college ngitumwo kundu gwitwo Gitegi primary school ro ukuthini wa Kieni West sub county. Agikura kiroto giake kiari gugatuika nathi, undu uria wacokire gucenjia thutha wa miaka mingi ya kwaga kwimenya. Hari mami umwe munini ni endete uhoro wa urutani muno, akinjira we ni njui ni wendete urutani guthie undagitari, no ngutura hoyaga ugatuika mwarimu. Undu ucio gituma thukangie miaka 6 ngiurira gutuika mwarimu. Wira uyu wacokire gutuika ritana, na ungimukora kirathi riria ari na ciana ici aurutaga na ngoro iyendeire. Rauga wira uyu autiite na akauyukia na njira ya mwanya. Ndagwitikia ati wira uria wa bata muno hari maira maria maingi ni wira wa warimu, tondu wira wa warimu wa mbere ona atari mbeca irio rarihwo ni uri kirathimo, tondu arehwo mwana gutari undu oi, mwana utari na mwerekera, noe wa Ngai aguteithia wa mutua mundu na etauka. Gikeno giake ni riria aratindania na ciana ici, na wabata muno makiria guciikira mwihoko riria githomo kiahana ta kiarituha. Ciana ciothe kirathimagwo na githomo. Riu mwana ucio ngakena kwanja ari moko-ini makwa ngamwe mwihoko wa muturire, ngamwira ni atige kumakania acio marambia, no ko nuo gakoragwo akimekira wiring wa thitima, no athie kothi ya utereba, no athie kothi ya makanika, ngamwonia hena mwihoko ni rucio-ini rwake. Uyu ni mwaka wake wa muthia utungata-ini uyu, akiuga umithio wa wira uyu ni muingi gukira moritu maguo, na mamwe ma maundu maria ariririkanaga thutha uyu ari ngwataniro yake njega na o umwe wa ciana iria anathomithia. Ndau morutani Ngai ni ndathimite na gikaro, ni njigite tugombe kuu ndingirithia, ndina kamugunda ga kurima uguo bata ni kuruta maira macio nyone ati ni ndeheire kindu kiria ndirabatara muturire-ini. Hari miaka yothe iria athomithitie, Susan arauga ngwataniro gatagati ka aciari, arutani na arutwo ni ya bata, no ningi akorotithiriria kiara aciari aria matayukagia wigiririki wao hari kurunga ciana mitugo. Aciari ni turageria kumathaitha murutwo arekwa ikare ta muthomi, nigetha ko ni mathaa ma cukuru ni ma cukuru, ainuka muci atie utukana na andu amatena bata na githomo, arekwa ikare handu nigetha meciria make matige guthukio. Tene mwana areragwo ni ruriri, no umuthi aciari aingi maratumberia ciana ciao na gucirera na ubaciriri munene. Susan akihinyiriria bata wa aciari kuonia ciana njira iria ciagiriire. Mwana ona nginyuire angirire irio ciana yaringagwo na ari munini muno, akaringwo karuhi akamenya na undu ucio ti mwega, mwana ucio ndangicokera, no ungimukairiria rio na gatari guthaka murathaka. So ndingiugiwa kiboko tigikio nja no kihũthirwo na wendo. Akihariria gutiriha wira uyu, murutani munene thukuru-ini uyu Paul Kinyua aratwira ati wira wa Susan ni wikuranire, akiuga ota thukuru ni makamutia na njira ya kumutuga na kiheo kia mwanya. Ni twihariria sa school kumuhe kiheo kiria ikamukenia ita surprise ni tondu wa wira uria mwega arutite thiini wa cukuru uyu, na kuona akoretwo ari kionereria kiega kuma o mucii gwake kanitha-ini ona thukuru-ini uyu. Mwarimu uyu akamuhumba ngoga ya ngatha. No tumwite mutumia ngatha ni tondu ona ni ahotete guikaria mucii wake wega, ona agathomithia ciana ciake. Gutire mwana wi riko-ini, ciana icio ni ihotete guthie na kuu nja nire mathira. Wate mwari ugacoka hari tukamberia kume Tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu, Susan Wahito kana Mrs Murigu ta uria oikaine thukuru-ini uyu wa muthingi wa Murigu agakorwo agitiriha wira wake wa urutani thutha wa utungata wake wa miaka 34. Arutani na ciana thukuru-ini uyu cikimukungwira ta ngathakuna. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru wa muthingi wa Murigu, Kieni, kaunti ya Nyeri. Njitagwo Ngina wa Wadurwa.